marakara matumaga mundu agerere njira ihoire nduma mwathani arogocwo ona marakara ri Ngai mutire koragwo mwe hamwe koguo ni rita riaku ria guikaraga ngoro yaku ikindeirie he Ngai no kiendaga guthikiririo Ngai witu akurathime na gutu amen kiurideta mesiari na kiurideta riri ya Father na kiurideta ate nake Ngai ni arikaraga etereire iho ririo riambatagia o muthenya Mwathani arogocwo wakimenyithio ngoro yaku ta reke iguage uturage uthaithaniriire muoyo waku uturage uthaithaniriire ciana iria wanengerwo nigetha ucirĩithagie no cimenyagĩrĩre no tũrĩ uthaithanagĩra nginya kĩgongona kĩa Ngai atungatĩri arĩa nini ona arĩa nene nigetha matũrio nĩ Ngai Ngai wa mwaka amen Jehova ndikiuridaki Jehova linakiurideta riri ya Father linakiurideta Mwathani arogocwo atĩ ithikũrũ rĩa gwĩtĩkĩra kũnyiha Ngai nĩ arĩthiaga agĩkwambaragia Ngai nĩ agũkũruta gĩkĩro-inĩ gĩkĩ agũtware gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro nĩ rita rĩaku rĩa kwenda kũnyiha nĩgetha Ngai akwambararie Mwathani wa muoyo amen okay didi amen Father Ngai akumio amen arogocwo Ngai amen ciugo icio Ngai arakwarĩria atĩ nĩ rita rĩaku ngoro yaku ĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai Mwathani arogocwo naguo wega wa Ngai wa kũihũra nĩ ũrĩhotaga gũtoria maũndũ Ngai wa mwa gũtoria na Ngai nĩ egũtũra kana nĩ egũikara akũnyitĩte guoko gwaku kwa ũrĩo nĩgetha akũrĩithagie na akũmenyagĩrĩra ona gũtungata Ngai wa mwa amen Mwathani arogocwo no ũhoro ũrĩa ũrahũrwo mũhũri atĩ namba nĩ ũrĩkĩtie kũheo yaku nĩgetha ĩkoragwo ndikono Arius okay thank oh Ngai agocwo Ngai anene tuguna rĩnda kũhumbaga magongona ma kanitha wa Elishadai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesũ Kristo Mwathani witũ amen ndahoya ũguo mũtheru wa Isiraeli ndimenyaga nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia na kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen hotithagie mũtheru wa Isiraeli Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesũ Kristo Mwathani witũ amen ndakũnengere mũthĩgi mũtheru wa Isiraeli wa kũrĩithagia wa kũgeithagia ndungata ciaku wa kũrĩithagia ndungata ciaku baba mũrĩithi wothe ndathiaga tarĩ rũthanju na rĩu tondũ nĩ atuĩka mũrĩithi no nginya nengere rũthanju rwa gũthiaga naruo tondũ ng'ondu itihĩtagwo na moko matheri Ngai mũrathima amen arĩa othe nĩ mũhuro wa riũa rũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩire mũciĩ ũrĩa wamanatĩ ĩhoto ĩkomwo rũngĩrwo Osiraje tawa
Jogona nenda gwiteria maguta ndagotua pastor Leto inere akuitharu ndarona Jesu Kristo mwathani witu. Baba nigetha urithagie ruru waku, ithe witu ni undu wa hinya waku. Wa hinya wa Ngai, na thiini wa ritwa ria akuitharu ndarona Jesu Kristo mwathani witu. Baba ireithagie ta uria wendo waku tariĩ, kareithia no kainukia nigetha Ngai witu nake akurathimage. Waruta wĩra ũcio mũtheru wa Isiraeli wĩrutĩire, nake Baba nĩ arĩkũrathimaga. Rĩtwa inĩ rĩaku itheru na ndarona Jesu Kristo mwathani witu. Ndacoka ndagwĩtĩria hinya mũtheru wa Isiraeli, ithe witũ kuma igũrũ Baba. Nigetha Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtũranagie, ithe witũ tondũ mũcukani nake aracangacanga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaria ngoro cia gũtambura. Na rĩu ithe witũ roho ũcio nĩguo twatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na ndarona Jesu Kristo mwathani witu. Araigire ndarĩ na bata na arĩa matarĩ amũre, arĩtwaranaga na arĩa amũre. Na rĩu nĩ twamwĩka atĩa? Twamwamũra. Ũguo roho ũcio rokomwo itu-inĩ rĩaku rĩa mũgwanja kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwarona kwa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Etũrũngo moya Ngai mwathani witu. Amen. Ni Ngai wa kĩrĩkanĩro twakinya mũico Jehova. Ngai wa kuona mwathani nĩ tũrĩ tũrĩ tũtwarane na ithuĩ. Ithe witũ tũgitĩre mathĩngĩ na mũkĩrĩra. Ona arĩa moranagia njĩra-inĩ uma kũna wathiĩ kũ Jehova. Ngai wa kĩrĩkanĩro moke makĩende kũnyua thakame cia andũ aku. Baba ithe witũ roho ũcio nĩ twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesu Kristo mwathani witũ. Baba matukũ matandatũ me mbere itũ Jehova. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya kũgitĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesu Kristo mwathani witũ. Ũcoke ũtũrekerie araika mũtheru wa Isiraeli nĩgetha tũtungatage nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesu Kristo mwathani witũ. Baba naguo gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ na irio cia kũrĩa na nĩ kĩrĩ na kĩndũ gĩa kũnyuo. Baba ndaciamũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesu Kristo mwathani witũ. Baba nĩ cia kũguna mĩĩrĩ Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro tũhe ciaku cia roho mũtheru nigetha ithe witũ nigetha tũrathimagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩarona Jesu Kristo mwathani witũ. Mahoya gũtongorio nĩwe na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai akumi. Amen. Arogocwo Ngai. Amen. Hallelujah. Amen. Wani uranywa maandĩko Ũguo. Agocwo Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma mũnene mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ gũka gũkũ tũkĩte nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ Njũgũna, na nĩ twoka na nĩ twaruta marĩa megũtũrehe, na nĩ tondũ wa ũguo rĩ ndĩrenda kũnengere mũtungatĩri ũrĩa megũkĩte nake nĩgetha ageithie kanitha wa Ngai na mere kũrĩa hunjagia Ngai wa mwamũra. Amen. Amen. Mwathani akumie. Amen. Thĩinĩ wa ũmũthĩ ndĩrakena nĩ Ngai tondũ wa gũkinyanĩria wendo wake. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩarĩtie atĩ ũhoro enda kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera ngoro yakwa mahinda marĩa nderagwo nĩ Njũgũna atĩ
nĩ agũitĩrĩrio maguta he ciugo twaragia nake ngamwĩra atĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa nakĩo nĩkĩo tonga mũnene. Mwathani arogocwo. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ atige kwĩyamũrĩra Ngai nĩ tonga mũnene egĩrĩire naguo. Na ndĩramumia ndĩramũra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtua itua rĩa kwaria ũhoro wa marĩ nĩ kwĩhoka Ngai na kũmwatagĩrĩra we ũtegũtukania na ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maitho ma Ngai maramũcũthĩrĩirie matinona mũndũ ũngĩ maronire we. Na ndangĩra complain ta mũndũ wa wĩtagwo Petro rĩrĩa rĩokaga nĩ akũrĩithia tũgondu orio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ oririe nake Johana rĩ nake ũhoro wake atĩa agĩcokire kiuga atĩrĩrĩ Johana rĩ wĩ na ũhoro ũrĩkũ nake. Mwathani arogocwo. Koguo ũhoro wa gũtungatĩra Ngai njũgũna rĩ na arĩa twĩ nao rĩ ti akũrora muono ũcio ũngĩ menya mũgwĩti na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania harĩa wĩtĩirwo no kĩrĩkĩrĩkĩiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩ ndonaga ta mũndũ kĩrĩa mũndũ onaga tarĩ kĩo rĩ Ngai ndonaga tarĩ kĩo. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndateanagĩra maũthĩ maandĩko matwĩte atĩ Ngai onaga ngoro na ngoro yendeire na ma. Mwathani arogocwo. Koguo ngoro yakwa niĩ nĩkoragwo yendeire ma na ndĩramwĩrire Njũgũna wĩyendere ma kuma hĩndĩ ĩrĩa Njũgũna etĩkirie kinya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtũrĩte nake ona angĩatuĩka mũthuri ndĩramwe matua maya ũrathiĩ gũtua rĩu rĩ ti marĩa wanatua maya nĩ magũtua itua rĩa kũhikĩra Jesu. Mwathani arogocwo. Na gũtungatĩra Ngai ũrĩa arĩ we Jesu Kristo ũrarũmĩrĩra atũtuire ndungata na mũthĩnjĩri mũnene. Mwathani arogocwo. Ngoretwo ngĩhunjia haha Karurĩ na tondũ wa maũndũ maigana ũna nyũmba ĩrĩa twakomborete yarĩ ya athuri arĩa akũrũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa managĩrie ciana ciao rĩu maraigua tũtangĩhotana. Mwathani arogocwo. Na matinatwĩra tũthiĩ no kĩgeri kĩrĩa maratũgereire rĩ kĩratũmire twambũre hama. Mwathani arogocwo. Ndungata nĩ mũĩ ũrĩa gũthiaga no rĩrĩ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu tũratungata na kanitha wa mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ũkoragwo harĩa ũguo Mang'u wĩtagwo Lucy wa Ngũgĩ kana hau ũguo Mang'u gĩthiĩ na kĩrahe kanitha wĩho wĩtagwo Shiro. Mwathani akumio. Koguo rĩu kũngĩũka mahinda-inĩ maya nĩ ũgũtũkora kuo na Ngai amũrathime. Kĩmani wa Njũgũna atuĩtwo baba. Orĩra irohe. Orĩra irohe. Mwathani arogocwo. Yenda gwĩta mũhunjia wa kũrĩa Burunsi eta kitambulisho. Mwathani Ngai agocwo. Atĩ koguo tondũ nĩ ũranyona na niĩ ngwĩka ũguo tondũ twĩ hamwe. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ njũkire nĩ ũndũ wa Mwathani na njũkire nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Nĩ ngenaga tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nama Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega nĩ amu arĩa tũgũkaga nao rĩngĩ tũngĩũkire tũrĩ aingĩ no Ngai agaya tondũ nĩ ekũgaĩte mwena ũyũ. Agocwo Ngai. Tũkĩigua kũgoca Ngai ũcio na kuga nĩ wega nĩ inyuĩ mũkĩte na mũrathimwo nĩ Ngai. Thoma kanitha ũcio ũiguaga wa El Shaddai ngũka kũrĩa mwena wa Kĩhiũ mwĩrĩ nĩũkũngora kuo. Agocwo Ngai. Atigwo nĩ Ngai. Orĩra irohe. Mũhunjia wa Kamwangi ona ũkĩheana mbahaca geithia kanitha wa Ngai. Yesu anenehe. Amen. Anenehe rĩngĩ. Amen. Anjĩtagwo Pastor Samuel Njoroge kuma kũrĩa Kamwangi ũnjĩke na kanitha wa El Shaddai ndĩ rungu wa Bishop Mũturi. Nĩ wa mũndũ akĩmũrathime. Orĩra irohe. Halo. Mwathani agocwo. Halo. Mwathani agocwo. Rĩĩtwa rĩakwa rĩtagwo Asikiko nĩ Kamau wa Gĩthuku na nyumĩte mwena wa Gatanga na unjagia na kanitha wa El Shaddai kũu mũtitũ o kũrĩa njogu cikaraga. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha wa Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ngai aroneneha. Amen. Yesu nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ĩ mũndũ. Ĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Arĩtwa njĩtagwo Daniel Hezekia Ngũgĩ.
gwakwa nĩ gũkũ igegania ngatungata itũra rĩa Mang'u kũrĩa Kĩraĩ na kanitha wa Order Israel of the Holy Spirit kũu nĩkuo ndungataga na gũkũ njũkĩte nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũraragio kũrerirwo aruti a wĩra nĩ anini no ene wĩra nĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ arenda kwamũrwo na akĩnjĩra ndekwenda ngakorwo ndĩnjagĩte nĩ ndĩratire gũtĩĩa gĩtĩo kĩu gĩake nĩ tondũ twanatũũra nake gũkũ na ndarĩ akinya hĩndĩ ya kuga kiugo ta kĩu no ihinda rĩrĩa rĩrakinyire nake aretĩkĩrĩka kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra Njũgũna Mwathani arogocwo haleluya kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra Njũgũna rĩu ũmenye nĩ hĩndĩ waingĩra ita-inĩ ndũrarĩ mbara-inĩ mbere nĩ gũcetha ũracethaga tondũ ũraiguaga na athũka haha ũkora ũgathiĩ hau hangĩ athũka haha ũkora rĩu nĩ kũhihinyania mũigua no hihinyania mahira okorwo ndũramotoragwo rĩu nĩ ũrĩmotoragwo Mwathani arogocwo haleluya ũmenye nĩ hĩndĩ waingĩra mbara-inĩ okorwo ciaku itiraragio rĩu nĩ hĩndĩ ikwario okorwo ndũraiguaga matũ maku nĩ marathinganĩte rĩu nĩ megũthingũka Mwathani arogocwo haleluya koguo we nawe nĩ ũmenyerere wega rĩu waingĩra mbara-inĩ ĩtarĩ ya mwĩrĩ na thakame ya maroho na mothamaki ma thĩ ĩno ĩihũire nduma koguo wetiria Ngai arĩ na hinya inyuĩ na inyuĩ mwacũthĩrĩria nyuma wa mũthĩnjĩri akĩaria Mwathani arogocwo na ndũnoiga ũndũ Mwathani arogocwo we nawe ũkĩmenyerere tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkagamba kunu ũguo aiguire erwo rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na ndũnaria rĩu nĩ ũgĩkire kĩrĩa ũroĩ ũgĩkirĩrie ũkiritithie tũtikagĩo nginya gĩgathira Mwathani arotũteithia tondũ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrabatara mũndũ wĩna meciria mathe rĩu ningĩ na wandiũ andũ a Ngai no nginya mũtigĩrĩre Mwathani arogocwo we mũtumia wa Njũgũna Mwathani arogocwo nĩndĩ kĩndũ kĩmwe kĩndũ gĩa thigima rĩu ũmũthĩ okorwo nĩ ũrotorotaga Njũgũna na kĩara no kamũkomongaga ndũĩ atumia nĩ maratũhũra aya nĩ mũratara itherũ aya nĩ maratũkomonga rĩu ũmenyerere kĩara kĩu ũgũgagwĩka ũguo hau nĩho gĩkoinĩkĩra gagwatĩrwo nĩ mangũ hau ndũkona ũkiunĩka kĩara ona ndũkona ũkiunĩka kũgũrũ no kwĩ kĩũndũ gĩgagwĩkorerera mũtũrĩre-inĩ waku na gĩkũnyamaragie rĩrĩa nyonire mũtumia wa Njũgũna na ndona nginya brother ũyũ Njũgũna atuĩtwo baba wao Mwathani arogocwo na no mũthoni wanake Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambũrwo akoragwo na mbara nyingĩ koguo arata Mwathani inyuĩ mũikare mũmenyerei Ngai amwĩke wega na mwĩke maũndũ ma tha na maũndũ ma ũtugi mũgĩtungatĩra Ngai na ma na roho Ngai amũrathime amen asante Mwathani arogocwo ngeithie ũguo nĩ tondũ nĩ ũranyona Ngai amũrathime nĩtagwo mũtungatĩri Johana kana ithe wa Rĩndia Bwana asifiwe nĩte itũra rĩa Thĩka ndungata na kũrĩa Sabasaba Mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathime Bwana asifiwe rĩu Njũgũna nĩwe ngwenda kwĩra kiugo kĩmwe tu atĩ mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa Mwathani arogocwo haleluya wĩhoke ũ no ndũkehoke mũndũ Ngai amũrathime Bwana asifiwe ngeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre kiugo gĩkĩ ngũkwĩra mwĩre toragia ũru na gwĩka wega Ngai amũrathime amen
Referee Njuguna. Referee Njuguna. Kahede. Mwathani agocwo. Tungatire ndamugeithia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩndĩ kĩa Mwathani ndamugeithia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Njuguna wa Kahĩndĩ, ũcio nĩ mũrũ wa baba. Njĩtagwo Reverend John Njuguna wa Kahĩndĩ. Tũnjagia na kanitha wa Redeemed Gospel Church Kĩnũngi, no gwakwa nĩ flyover. Na nĩ ndĩgĩũkire nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, na ndĩragĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Ngakenera tondũ wa ũguo gwagĩkinya nĩ ũndũ he hĩndĩ ndĩreraga Njuguna ngĩmwĩra nĩ wega nĩ tondũ maguta maya mothe mokĩte o gwitũ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya kunangaga maroho marĩa moru marĩa matũmaga mĩciĩ ya andũ aitũ ĩthũke, na magatũma ciana citũ ituĩke cia kũnyua njohi, na magatũma maũndũ mangĩ maganu tũtangĩenda kũgweta monekanage. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngatho ndĩragĩcokia, na njoke njĩre Njuguna gũkiuma kũrwe no nĩ hĩndĩ mbara yambĩrĩria. Rĩu wambarario igũrũ rĩ, watũgĩrio rĩ, nĩ hĩndĩ nake Shaitani ona kanya gagũkaga harĩ ũrĩ. Rĩu nĩ thengio nĩ tondũ wĩmũitĩrĩrie maguta, wĩiguage mũnungo wa mwĩkinaĩ, na nĩgetha warĩkia kũigua mũnungo wa mwĩkinaĩ ũkehumba matharaita ũkarũa na mwĩkinaĩ na maũndũ make mothe, na njuge Ngai arokũrathima. Nĩ ũndũ nĩ hĩndĩ wambĩrĩria wĩra, nĩ watonya rĩu kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani na ngoma rũa na kĩgongona, na kĩgongona kĩu gĩtonyete thĩinĩ wa ngoro yaku ũtungate ũtarĩ na itherũ, tondũ itherũ rĩngĩgĩa ho gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩrĩra. Nawe mwarĩ wa ithe witũ, akorwo ndũrĩ mũhoi Ngai, hoya Ngai akũhe roho wa gũtũma hoyage Ngai hingo ciothe ũgĩtirĩrĩra ndungata ĩrĩa, tondũ nĩwe ũrĩruga kĩrĩa rĩrĩa, nguo yake nĩwe ũrĩhũra. Na rĩu ũngĩaga kũmũtirĩrĩra, kũng'aũka gwake nĩ raithi mũno. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩgetha hatikanakinye hau rĩ, we nawe rĩ, wĩhotore, tondũ ihoya no rĩo rĩrĩtoria, no rĩo rĩrĩtirĩra mũciĩ wanyu. Noguo maũndũ macio nĩguo maroka, especially matukũ marĩa tũrĩ nĩ mahiũ mũno, tondũ nĩ ndĩrona kinya atumia a ahunjia nĩ maratũma ahunjia magwe. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, make sure we mwenyewe atĩ ũndũ ũyũ ndũgakinyĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ ũngĩkinyĩrĩra nyũmba ĩyo no ĩgĩe kĩrumi, na tũtikwenda ĩkagĩa kĩrumi. Tũkwenda nyũmba ĩyo ĩtũre ĩ ya kĩrathimo, nĩ ũndũ we nĩerwo arathimanage, arĩkĩrathimana hĩndĩ ĩrĩa arakarĩte ndehota. Koguo nĩgetha ahote gũkinyia kĩrathimo rĩ, nĩwe ũrĩtũmaga akinyie, na hatarĩ ũguo rĩ hatingĩthiĩ wega. Koguo ihoya rĩakwa na rĩrĩa ndĩrahoyaga mbere ya ũndũ ũyũ kũhinga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũgakinyanĩra na ũrĩkĩrĩre wega. Na rĩu tondũ nĩ warĩkia step ĩyo nĩ yathira mũhunjia, na atĩrĩrĩ, tondũ nĩ arĩkia gũthira rĩ, harĩa step ĩrĩa rĩu twambĩrĩria nĩyo nditũ, na nĩyo tũrageria gũkũharĩrĩria. Rĩu tũrũgamĩte haha na nĩ thengiũ mũno mũno ithe witũ. Ũhorera irohe. Mwathani arogocwo. Tukatĩrire mũciĩ ũyũ inoro ndũtugagia tũthiĩ. Mũgeni mũtahe. Mwathani arogocwo. Haha nyenyenyenya gũkĩra na kwĩgwata rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo ithe wa Isaya we ũtanjũĩ, na gwitũ nĩ harĩa handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ, na ndungataga na kanitha wĩtaga EA Israel Church headquarter ĩ Mũrũka, na ndĩna kanitha wa Mang'u. Mwathani amũrathime.
Mwathani arogocwo. Agocwo kanitha. Ndagwa Pastor Isaac kana itha wa Sco na ndungataga kanitha wa headquarter ndirugwa Archbishop Muturi. Mwathani agocwo. Amen. Hamari twathigo Pastor Anthony Njogu ndungataga ndirugwa Bishop Githiji mena Archbishop Muturi. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akumio. Amen. Hamari makwa ni Pastor John Chege ndungataga thiini wa kanitha wa Koikwa Elishadai Israel Holy Ministry rungu rwa mutungatiri Archbishop Muturi na Bishop Githiji. Ngai wa mwamurathime na amwike wega. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai na ngai cia thayo. Ngai ngicokeria ngatho nĩ wa kĩgongona gũthiĩ na mbere. Gĩtagwo Bishop Ngugi ngatana kanitha wa Israeli wa Elishadai mwena wa Gathaiti. Ũguo mahinda marĩa kuona nyũmba ya Ngai ĩgĩtherema nĩ gũkenaga mũno na ngacokia ngatho. Rĩu nĩ mahinda mega marugata cia Ngai kurira maithori ma ngoro nĩ ũndũ wa ucio waingĩra thĩinĩ wa rũru. Arĩa othe amũre mũmenye maguta matiganainio ndungata cia Ngai thĩinĩ wa kũrinũ ona thĩinĩ wa mwena ũcio ũngĩ maguta matiganai na bata mũnene wa mũthĩnjĩri nĩ gũtirĩra mũthĩnjĩri ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ enjaga igo. Ũguo rĩrĩa twĩra Njũgũ na ehotore mũno nĩtũrotore mũno tũmũtirĩrĩre. Ngai aũgoce. Amen. Amen. Haleluya. Urega tondu wa Mwathani ni wega ni tondu wa Ngai. Itagwo Mikaeli Njũgũna na Bishop kũrĩa mwena wa Gakowe ndĩ rungu rwa Muturi na Githĩnji. Haleluya. Amen. Ona mũtari tondu mũrona no ũguo kũrĩ na Ngai amũrathime. Orera irohe wa kũrĩa kwa Macari. One Yesu tuli gũkũ o supplication ino ya Karire itũra ya Mathũmbĩ rĩrĩ mũrĩ nĩ thĩinĩ wa supplication ya Karire na ngano nĩ kĩmũnyite ũgeni ona kwa hatirĩ mũndũ kũhetwo kahinda kau o niĩ ndikuga ndĩmũtungatĩri hana no kũnyua kĩanja maheni tuge Ngai amũrathime. No tũrikĩrie atĩrĩrĩ mweri 24 mweri 5 rĩ nĩ tũkambĩria gũtarwo na andũ magaitĩkĩra gwĩkomparĩti kũiguithania andũ arĩa magakorwo magĩtarana. Ngathĩti ũmũthĩ nĩ ĩroiga atĩ ithe wa Kahĩndĩ Njũgũna nĩakorwo cira ndagĩka 30 akĩũragio ciũria kana inyihanyihe kũringana bamĩrĩ yake kana ingaingĩhe kũringana bamĩrĩ yake. Rekei tũkanyitanĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere na ũgakinyanĩra. Thank you. Orera irohe ũcio no wa ofici ya gwacibu. Mwathani arogocwo. No marĩa arogi. Haleluya. Yesu akumio. Amen. Urega andũ a Ngai. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Karanja na ndungataga na kanitha wa Nyamathũmbĩ na niĩ chairman wa kanitha ũcio. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muriega ndungata cia Ngai. Muriega rĩ. Marĩtwa njĩtagwo Christopher Kamau kana Daniel Kamau. Mwathani agocwo. Ndungataga na kanitha ũyũ wa Nyamathũmbĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ngugĩte nĩ ngũkinya igongona-inĩ rĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mahinda marĩa Jesu mahinda marĩa igongona rĩa ma rĩonanirio nĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa oigire nĩ ndoka. Koguo mahinda marĩa ndungata Njũgũna ekwamũragwo nĩ tondũ Ngai oimaho. Mwathani agocwo. Igongona rĩu Ngai aroikara thĩinĩ wa kĩongo ikara thĩinĩ warĩo na nĩgetha ũtungate Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tondũ akiugaga atiga nĩ Jesu niĩ ndingĩraina
Haleluya. Amen. Ya Qur'ani. Amen. Amen. Amale tuama kwa kitabo ya kufu na Filipo na kaje tezeni wa hata gezeji ni wa kanisa wa nyama tu ayambona. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Hii kitabu ndio ndio na kutumia haya hapa leo moja. Mkoni na wamaga demushita wa kanisa ya Edita Dai. Deru kurwa pastor sabi umaka mwa kwa Gaya kumia. Amen. Gaya kumia. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Tungataga na kanitha wa Bethel Church of God ũrĩa kari wa Ngai amũrathime. Orera irohe. Aida rede na kunengera mutumia wake. Ngetha gukire kana ni akena. Kana ni ate. Karibu sana. Madali arogoso. Amen. Madali arogoso. Amen. Ndimwire ndina uru muthenya wa umuthi. Ruke na ngenete nä korwo ndä matigari ma må thenya wa må thä ngai amå ndä mwä re nä ngenete må no tondå wa må thuri wakwa gå tuä ka pasta ona nä ndä må nyitagä rä ra tondå na niä ndamwä kä rie hinya å cio anjä ra nä ekwenda å guo ngai witå amå rathime. Mwathani akumio. Jesu akumio. Haleluya. Ona nä må tikä hå rä ra Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ na niĩ nĩ niĩ ndakena mũno tondũ nĩndagĩa na karasti. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ira iki. Mwathani arogocwo. Niĩ ngũmũtwarithagia mwena ũcio. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Chege wa Mwangi kana ithe wa Esther. Na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akumio. Amen. Na niĩ kunjagia kanitha kũrĩa headquarter kũrĩa mwena wa Kwaigua ndĩanda Archbishop Mũturi mena Peter Gĩthĩnji na mũndũ ũgwĩtwo Joshua kũrĩa Gakoe rĩu na mapasta marĩa mangĩ tũkoragwo tũgĩnyitana Mwathani arogocwo. Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wao na nĩ ndĩnyihagia nĩ tondũ wao tondũ nĩ andũ mena kĩoneki. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ mena ũhoro mwega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo nĩ ndĩraigua kenete mũno. Pastor Kenodia, it is your chance. Ona we hitha no kudoro. Ngai munene na mwene inya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku ngũhe mwĩtwa wa ngoro yakwa ndirende ngaima rũũru-inĩ rwaku heaga hinya nyũmagĩrĩria wĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Mwathani agocwo. Amen. Ile ihinda rĩngĩ ngoro yakwa ĩna thayũ
ona guka gwikira muru wa ithe witu hinya mwathani agocwo nigura tawa kona ndarora haria na ngata ndirakiona twana ikorwo twi hamwe mwathani agocwo no ni njukire kumuhe hinya na nä gwethurä rwega rå rä a rwega nä tondå gå tirä å ndå gå koragwo wä mwega ta må ndå å rä a wethurä ire Ngai mwathani agocwo må ndå å rä a wethurä ire Ngai rä nä akoragwo na wå irigä na rå irigo rå nene må ndå å cio ndakinyä rä kaga mwathani agocwo må ndå å rä a å menyanä te na Ngai rä må ndå å cio gå kä rwarwo mä rimå ä rä a ärwaragwo rä we ndarwaraga nä kä nä tondå nä aheirwo watho mwathani agocwo wa å horo wa må tumia å mwe mwathani agocwo na mä rimå ä yo rä yonekanaga na arä a matarä kä Ngai-inä mwathani agocwo å guo må ndå å rä a wothe wä Ngai-inä rä ta nä agä koragwo akenete na akaga ihinda atä rä a gwä kå nja mwathani agocwo aikarage nona mwathani agocwo nä tondå wa kå menyana na Ngai nä njå kire tugatwo nä twaranganithie nake ciugo å guo na no tå gå gä kinyå kå ringanagia makinya na nä njå gä å kire gå gä kä ra wå ira na ndaigua akä rä a mwä hä twa mbere ya Ngai thä kä iguaga na ithuä tå kä iguaga na twekä ra wå ira mwathani agocwo uga na ma må thenya wa må thä må ndå angä å ra kana garå rå ke ingä rio thakame ya må ndå å cio wä tete no tå rä ka mwathani agocwo Ngai witå amwende hau hangä hatigarä rä ra nä tå kwarangia mwathani arogocwo rĩu ndĩrenda ũhagarie rũhĩ rwaku wega ĩkũrũhagaria kũhagaria ũguo na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega arũgama oro harĩa ũrĩ rũgama tu na magũrũ maku oro harĩa ũrĩ rũgama tu nĩ tondũ Ngai nĩakũhete magũrũ ũkanjũgũna ũka Pastor Njũgũna rũgame haha mwathani agocwo ithe mũthuri ũyũ ndatoria mũtige mwĩre ũguo arathimwo abarikiwe tiga gĩkoro abarikiwe sana gĩithio ũcio ũngĩ high five mwĩre nĩ arathimwo mwĩre ũyũ nĩ mũrathime na ũrĩa ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka ona mangĩnyitana mamũrume mwathani agocwo ũrĩra Jesũ rwa kĩrathimo haleluya kuma ũmũthĩ mũthuri ũyũ arĩtagwo Pastor Njũgũna are we together nawe mũtumia wake ũmwĩtage ũguo Pastor Njũgũna my loved husband ugai hau nĩguo ugai hau nĩguo Pastor my loved mũtirarĩkia wega Pastor my loved kabisa yes eni okara ũmũhe high five uguo mwĩre tuonekana nĩguo we gũtũcambithia mani ndũgagũtũanguca we eni haya ũkoragwo moro hau hakuhĩ nake kanya gaka nĩ kanya gakũrehe bahasha kaũnengeretwo bahasha yaku ũkewamũkĩre kĩrathimo kĩa maguta merũ mwathani arogocwo na nĩ ndĩrenda gũpass information ĩno harĩ we we ũrasĩvĩte mũthuri ũrĩa Njũgũna ũmũnderitie ũmũthĩ wambĩrĩrie na Pastor Njũgũna are we together tigana twĩ hamwe ũmũnderitie ũguo ũramũsĩvĩte ũmũsĩvu wega ũmũthĩ wambĩrĩrie na ũ Pastor Njũgũna atĩ ũkũmũsĩvu atĩa nauga wega tukimũrehere bahasha kũrathime o rĩu na maguta nĩ mahiũ wajameni ndĩrenda mware raini haha wajameni couples ya nĩega rorai na gũkũ bas ndĩrenda rĩu mũke haha mũkĩgeithagia our new pastor of El Shaddai mũkĩamũkagĩra kĩrathimo kĩgongona rĩambĩrĩria what a wonderful blessings jameni kabisa tuke tukimũnengeraga bahasha twamũkĩre kĩrathimo kĩa maguta merũ
tukae gwitigithia kirathimo kia maguta mero umuthi ukira na magoro maku hari ori angikora ni woire bahasha DJ shikilia kidogo angikora ni woire bahasha uke haha ukiheanaga bahasha na ni tugwikwa wega ni Ngai utangijethera rwimbo rumwe rwa kirathimo hau rwi thimu-ini uharukie tuiguage ni tukurathimo ndenda mubange raini haha wega na raini ino ni iraneneha ogokai na guku Mr. and Mrs. ogokai na guku Pastor Njuguna tusoge hapa kidogo Pastor Njuguna tusoge na haha nini Miss Pastor tusoge na haha kidogo haya raini ino ni irungare wega tuka tukigeithagia maguta meru tukiambukagira kirathimo akwira God bless you hakuna kung'ang'ana unapokea baraka zako leo akikwambia tu God bless you haya mafuta ni mapya hayajafanya kazi nyingine kuja upokee blessings leo na utabarikiwa na Bwana Yesu ndana ujekere rwimbo hau rwega rwa kirathimo na nitugwikwo wega ni Jehova Ngai eni kabisa na ngikowe mutungatiri umunengere kihagi kiega kia mutungatiri umwire welcome bare no nitukurwa na shaitani no tukumuhota na no tukumutoria ni tondu egutura emutorie eni Pastor John speaker ameroria na guku jameni weka wimbo weka hiyo tu jameni reka itoka tukiamukagira hinya na kirathimo kia maguta meru ni maguta meru wa jameni rugama na magoro maku utati hanini nega marathimo ni maguta aundu makera na kirathimo yakungai na mumakagira rugama na magoro maku jameni ona to ukiine hanini ona yogo kirathimo ni maguta maya edi rugama na magoro maku hai mutari magoro andu aya utirugame anenie ndoiga murugame uinaga rwimbo ruru rainwo haria wega ongerera volume hau kabisa kabisa jameni ongerera no yako bori we eni ona no uinage urio hau urugamite guo ni tondu wa kirathimo giki haleluya imane kyo gitumara udomo kya eta oitonga moye to moyani udogo eta omwadani ani kyo masha kwa wamo kila kirathimo omuthi maguta mane marakurathima kabisa kabisa God bless you my sister kabisa